Ikiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio irutaga andu aria nyinyi na aria nene ukombo-ini wa mehia na giakagwo bũrũri wĩrĩkanĩro. Niĩ Bishop Johana Wirikibe nĩ ndamwĩtĩra kĩhingũro kĩa nyũmba ĩno wĩtagwo Jesus Priesthood Church itũra rĩrĩ rĩa Bahati Nairobi rĩa mweri 16 mweri ũyũ wa Januari 2022 nigetha tũgocage Ngai twĩ hamwe. Nyothe nĩ tũmũnyitĩte ũgeni. Ngai amũrathime. Welcome. Mũgoka inyuothe tũhingũre nyũmba ĩno ya Ngai witũ. Ũkai na wendo tũhingũre nyũmba ya Ngai. Ũkai na wendo. Karibuni sana. Welcome all. Welcome, welcome all. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-ini rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.